Hindi ya mwambĩrĩrio wa cira wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa upresident igoti nĩ rĩtugiru. Mawakiri a Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ morire igoti rĩu metikirio mathurime mitambo yothe ĩrĩa yahuthĩkire gĩthurano-ini. Na kiroko kio muthe igoti rĩarekereria itua rĩao rĩgiĩ ihoya rĩu na mahe mawakiri a Raila ona mawakiri a president Uhuru Kenyatta rũtha rwa guthurima mitambo yo ona gũtuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka na macini icio o tiga gũthoma tu. It is our view that it is our order that the petitioners as well as the third respondents shall be granted a read-only access which includes copying, if necessary, of the following information. Ohono maguthurima form cia 34A na 34B iria ciahuthĩkire ceceni-inĩ cia gwikiria kura na iria mwahoyo ugĩte atĩ imwe ciacio ciarĩ na nganja. In that context, we shall shortly make an order that the first respondent shall supply to the petitioner and the third respondent for their scrutiny the scanned and transmitted copies of forms 34A and 34B. Mĩhang'o ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ataaramu a kompyuta arĩa makuneanwo nĩ igoti rĩu hamwe na karani wa igoti gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wothe wacenjio macini-inĩ icio na thutha ũcio mabatie gũkorwo makĩneana riboti yao kũrĩ igoti rĩu. The agents should at all times comply with the directions of the registrar and the ICT officer to ensure expeditious conclusion of the above exercise. Kũrũmĩrĩra itua rĩu rĩa igoti, wakiri James Orengo nĩ ahoire igoti rĩu kwamba kũrũgamia mĩhang'o yao na kũmahe ihinda rĩa kwaranĩria na ataaramu wa kompyuta arĩa magũkorwo magĩthũrima macini icio, makiuga itua rĩu nĩ rĩkũmateithĩrĩria na njĩra nene harĩ cira wao. Wakiri Paul Moite ũrĩa ũrarũgamĩrĩra kamiti ya IEBC oigĩte nĩ etĩkanĩirie na itua rĩu kuona gũtirĩ ũndũ IEBC ĩrahithĩrĩra. Nake wakiri Fred Gatia wa Jubilee akiuga maheo iratathi rĩa itua rĩu nĩguo kũmateithĩrĩria cira-inĩ ũcio. Fully comply with the orders that your lordships have given. As we said when we were responding to this application, the Commission has absolutely nothing to hide. We need a copy as soon as possible so that we can give it to the technical team that would assist the third respondent, even comprehend what came from the court. Riboti ĩgiĩ macini cia IEBC oro hamwe na form 34A na 34B ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩcokio mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV igoti nĩ itugiru gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.